tu y fue. Venga y moleme mona. Where? To get our second 8 years of waiting is not a joke. Yeah. Ona mudu ni akinya go karibu atirire miake nana. I understand now why the song is so deep. Yeah. I understand why it's so touching. Wetara mwana mwaka omwe ere itatu ginya enana. Na Ngai agacoka agakuhingiria. Ni ma ni araramaga ngoikaina. Ni njui haha dau ni haria ri wiguaga andu ginya itura ni manja kwaria. Nginya nawe uraki doubt. Wewe mwenyewe like so ilikuwa ikue hivi and by the fact that mtu alina first born so like we never knew anything to do with second infertility and sisi tulikuwa kwa hiyo mpango tulikuwa kwa mpango ya tuwapate watoto kwa sababu pia atakuwa wale wadogo infertility tena nyita second infertility ni kule kitu takiu ngwe tugeta uguru twa menye. Wewe mwega mweroreri wa tafarira yakwa na mwee unifuataga TikTok, YouTube na Facebook. Jitago na nsenya kio na ndimukenu muno ni undu wa Ngai mathaa maya ni undu wa gutuhe a brand new show turirehaga tuka drop thini wa YouTube channel yakwa ya Nancy Nyakio show iretwo iciarero-ini. Iciarero-ini ni tafarira turikurehagira every Friday. No more the Ngai ni atuhete a brand new show na twina mugeni brand new ni we aratwambiriria show muthenya wa umuthi etagwo Anastasia Charles ni egwitamburukia wega atwire hihi etaga ekaga atia na ni nyendete ngenetio muno ni uria ekaga na wira uria arutaga thiini wa bururi witu wa Kenya especially thiini wa ministry. Oh my goodness, you need to listen to this girl's music. Mwiritu arago shaga ya gazaza ya na nyeposi ya kezea very deep. Kure rwebo zika gire ryoguo, ukaigua roro. Roro la koroni rwebo, to rwebo, nilora dugatera zini wa goro yakwa. And taru rwebo ena rwebo rwe roro roka zini wa YouTube channel, rwe taguo bado nitakuamini, nitakuamini. Rwiboro, udiro zika gire ria gaiwane daza mani yedrego. It's such a powerful, powerful, powerful piece. Na negweda kuintroduce mugeni wako mudanya wa umore. Karibu sana katika show. Karibu. Niyo kwa negweda gawe taborokie. Uge maretwa maku. Koreo shiare iluo. Wikaga hati ya family. Na maudumashi ya uwe. Ya, asanti. Jitago Anastasia Charles. Na internet taborokia nengo kugeidia mwero leliwito. Na followers aito nito kumugeidia lezekai nito kenete nito doa inyogo to support ajita wa Anastasia Charles na de mohonoku de mwenye wa nyebos ya kudhazaya na nidra sokili ya gaigado nito doogo. I'm a mother of three. Yes. De na siana idato na muduri zikaraga rugai ogata rungai de dutanaga horo wa juere college eta go CCP college na turashokiria gai gatho this far jariro Murang'a tora leta go Kabirwa na kune ko dereiro ko do meire ni ko gureire ona no ko dabete utugatira na Ngai ni mwega. Wow, congratulations that they gonna do wako kasho leo cha usiyo yo ne fofanyu kana Charles ni sweetheart, ni mudhuri wakwa. Oh, baba watoto. Yeah. Wow, usho darake iguwa tekete muno. Kweta niyo na mudhuri tika otoka ono. Kiatake mahotaga, especially aini. Nimetigere aga muno kuga de wangania. But, kuiguwa we ni ora tabura mudhuri waku. Najireo, ni hake idhike areo hale yale. Ohamo nasia nasia ku. Nejwe ni ora iguwa osige idhite muno noga. Muno, noga shendidhiri ya maisha mega na madhaka. Kabisa, kabisa. Thank you very much. Wajira kwa nyuni roko toedi. Yeah. Korea Kabirwa location 20 Murang'a ni kuma gaito njega ona noe aini aria ngo aria nene tuiguaga ni ya Murang'a aini yao na ugweta mwini umo wako anyo Magien. Wow, Magien is such a big worship and demu adete muno anitore korabo na adia. Yeah. So karibu sana katika show.
ngareke ngwire mwiro uri uraruta thini wa ministry ni ne umaketi urokire na mururuma weho nyiboshe ku kwanza ruru bado nitaamini ayayayaya that's a big song na ni kiore urona turambiriria show nigetha ugatwira atiri kuri nyimbo we uthikagiririo kaiguri buru ruti na ciaro ro uguo na kuri kundu kuri andu mainaga tu to ni mari kiheyo na no ina mugambo muthaka munyoro ku mwega we hihi uraina ni undu wa mugambo acha Adi juga sinceri ni mugambo todo omudo bibiye wa kibego the kimo yo kigoce kigoce ngai thank you ko wo mudo the no inire ngai na ndo the ni magiru ni kuinagira ngai niguo no no juge we ni so akwa du meti mugambo ini tu ona koro ni ngoreto ngeina kanitha ini ni ngoreto ngeina ma crusade ini wo gutungata ngai na we ni na sana sana guthathaya no digiuga ni mugambo no specifically riboru ura yari horo waruo I would say ne maruti umete oro uguo ruti tirwa gutungo uguo in fact igwa ni rwa gwikara thi ngandika no rukire hinde ni ndari ritu muno no juge it was born from pain it was born from pain oto na twira uguo ri no twira wabirie kuina ri nigetha muthikiriria ikare hau uthikiriria rugano it's roiboru kuratu karumete handu harito ruoine na indo cia ruoine ni koragwo iri indo ihutagia andu muno no ukoro giciria hihi no we urage era ruo mwiroreri no wathikiriria rugano rwa mwinito uyu munene mwinito uyu uracenjia miturire ya mundu through worship eke ngwire worship is a very powerful tool ngiona mwini munene to uyu araina rwimbo rwa kuhutia ati bado that song is deep kore hedraro thikiriria ngai wa maithori maikuruka ni the deepness of the song tatwire atirire atwire atirire wabirie kuina ri nigetha ri tuthi into details otwire nginya haha ri ukinyeta rwimbo ine ruru Yabiria kuina tene muno. Yabiria kuina kuina as in ministry. Bajite kuina de kaire tukanini. No kuina kuruta nyebo. Kuhukinyira the world. Kuhitokera guthathaya. Dabiriria last year August. Giruta rwimbo rwa kwa rwa 2023. Ritagwo ngai munene. Na rwimbo ruu ni ru powerful andu ni mubarabatara muthii YouTube channel ini ya Anastasia Charles na rwimbo ethetire ura wina ngai munene mono taina hanini tuigue ngai munene mono powerful deep song any mwinire waku ri onokeri horo wa ngai ucio it can be felt riburu ta botu ira ro mete ku ai mete gado ine ntondo wa undu ngai ajikire he undu to tarire ta family for a very long time na ria ngai yokire shwen we could not take the praise tukigio ile ogosi ucio but goro sito ni siali na gatho muno kwi ngai na undu wa gukenio ni ngai na kuona mawiko ma ngai uria ma mari manene na matu nene hiri hinde ni riu ri undu ringi erire ngai kana undu uria umururukaga thini wa ngoro yakwa ni ati ni ngai munene muno yes ngai na gifugo giake ri kiuga araramaga ngai kainaina like hinya wake ni munene muno na gutire kindu kigikira hinya ucio na it was a thanksgiving song to God would you mind gucia na ithu ni kaundu kariku kau ngai amwikeire ta family kana ongeigua ndure comfortable it's okay but would you mind to share utwire niki ki ngai amwikeire kiari kinene uguo giatumire rwimbo ruu roneke I would say in a very short way ni tondu rugano ruu ni rugano that operator twetereire our second born for a very long time mwana yeah to get to dahika agiya the first born and then it took us another 8 years what to get our second 8 years of waiting is not a joke yeah ona mundu ni akinyaga ukarigu atiriri miake nana I understand now why the song is so deep yeah I understand why it's so touching wetara mwana
mwaka umwe ere etatu ginya enana na ngai agacokaga kuhingeria ene mani araramaga ngoikainai ni njwe haha ndau ni haria ri uiguaga andu ginya itura ni manje akwaria nginya nayo raki doubt we mwenyewe lai so ilikuwa ikuwe hivi and by the fact that mtu alina first born so like we never knew anything to do with second infertility and sisi tulikuwa kwa hiyo mpango tulikuwa kwa mpango ya tuwapate watoto kwa sababu pia tulikuwa wale wadogo kwa infertility tena nyita second infertility ni kuri kitu takiu ngwe tugeta guguru twamenyire hindi out of situation after wagetera mwaka wa mbere wa keri wa gatatu wa kana utiru duro karu akiona leke gone dagitari jiguria kuga na hinda riu ria kuna dagitari hu no ruigu agera maundu mamwe ta mau about second infertility for now nobody utiru mundu nge kuherewa exactly what you are going through tiga we na dagitari andu wagetera hinda riu inene uguo ngaino okire Oh, you are God is such a faithful God. Few, na tukiwa grossi tuikenete. And now I'm blessed. After those 8 years, gegeato na tugetuiri, tumanete dhuza ya zawadi na baraka. Kabisa. I'm blessed. Wow. Okay, kuire mwiroreri. Uno iwaga uri ando, kuri mundu ungi ungikwira ngai ni munene, wae kunyita uri arauga. No, ithuri ni turauga ngai ni munene, na kuu thiini maundu maria ngai akoragwo atwikiire. Ona ithuri ni tuhotaga gutaariria tukera andu, wait, ngai ni munene. No, ko wanaigua story na kuu. Rugano rwa Anastasia Charles, especially rurea turathi kuingira gitina giki gia keri. Oh my goodness, ikara hau. Uthikiririe wone ni rugano rwa muthemba uriku riu turenda tuingire gitina gia keri tugicoka breaki atutaririe kuria bado mutamini yumite thank you muno ni undu wa itumere kwa hiri tuonane ki githaa ki kingi eh tuonane dagikewe kabisa thank you twacokereria ringi tabarä o ino ya iciarä-ro-inä tå gä cunjä gä a kerä na nokä o kä a må ico na nä må geni witå wakä igua atä a gåkå å tugi witå å hana atä a gacai gegå kä hanaga atä a ti må rå tikoru ä nama ndå gä batiä gå gä korwo å cangamu kä te kå ringana na gacai kau må kenui må no rä u rä nä tå kwarä tie å horo wa uria rwimbo rå rwa keri rå tå rariri cirwä tagwo bado nä ta mini rwokire rwokire atä a o tå rä a ngugä te nyongere volume hanini na ngiuga rwaciarirwo rå-inä kwarä ihinda rärarä ritå må no ndageragä ra iritå må no ndakoretwo ndä må rwaru na ndä må rwaru må no na ngarwara å ndå ngaigua njå rä two nä hinya ta må ndå like as a human being å rä a må ndå akinya handå kona nä å kä te å rä a wothe wagä rwo nä gå korwo wä kä te no bado gå tirä å ndå å racenjia no kaigua tarä må no no kaigua ta tå thiä te tåkahätå ka harä a harä a rä u ta harä a kä rä gä rä ro gä kinyä te rä u nä ta gå tarä hindä ä ngä yani urenda kuga ni murimu ugoka ni woyo yani ni murimu uri urwaraga o rimwe kana ni kaundu waiguire kambiriria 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 kana what happened okay I would say yani out of maybe negligence because for a time nenda koragwo ngi gwa science no ngisine tondu agukorwo ndi busy tondu wira akora inigo busy ndi busy kurugama gutia thia kwaria so ngaiguaga kä å ndå ndä raigua rä mwe kä ongo gä kandä a rä mwe ngaigua ndä raigua thiå rå ra rä mwe ngaigua ndä må no å guo rä mwe ngaigua yani ngaigua no ngarirate maå ndå macio na wä ra ngatua nä fatigue nä kå noga nä ngahurå ka weekend no na ndahurå ka bado the following week bado itakuwa the same bado na umwa ngä nyua ndawa cia kä ongo cia ruo ngä korwo ngeretie nginya hä ndä ä rä a ndaiguire rä u rä u nä gwakä ra kå nyua ndawa cia ruo nä gwakä ra gå thiä kå hurå ka weekend na rä u ngä anjä rä ria gwetha å teithio na ngä anjä rä ria gwetha å teithio ũcio rä nä I just fainted wä ra-inä kana gwathiä wä ra-inä na ngä igua ngä ona rä u rä a ndokä rire nä tondå wa obviously the people around me nä mahahå kire like I was just normal no nä ndagwa no onao nä makoretwo makä njä ra
chombo kiu litwa la thibitari kiugo na no na ndi wega to tobe turugamire hau tutariri mwiroriri tumwire atiriri tigagai kuhuthiriria maundu ukaigwa ni urari ni mutwe ukanywa pain killer ugacoka hari urari ukaigwa riu ni waigwa thiurura handu wothi thibitari ukahuthiriria kahuruka ukaigwa ni ngahuruka weekend no ko ni kunogerera na no thiku ici ni turerwa atiriri ako ni uraigwa kaundu karaguthenia mwiriri thiurorwo wega Dia tu betul, roro eh, kalau kau itu misi, tu nengah doa macam ni ke kerana aku dengannya. Kau ayah hihi ori kerelie, odo, kita nak ke kau domu nengah upere. Karena kita anak tu kan, lew, lew agoa, berani. Nah, dia ni kalau dia mohon aku itu, dia kerana dia top pasti, odo kerana dia tu peti jadi betul. Nah, dia kau itu misi, kerana dia bagero dengan infection. Na geheo antibiotic na genywa dawa no the more danywa dawa the more I was getting sick rugirwa rafio tondere na nithibitari riu ndathi thibitari ndaheo dawa ndainuka ndanywa dawa wiki nyima no handu hakuhona ri nitaguru ri akindurire rugirwa rafio girwa roduru ona dige force guthie wira ngifo girwa ra kurwara na gisoka thibitari ringi niguo na geruri ugikoru isiciari ithimi no tuthime hindi tuthime rita ringi ru tuthime makiria tumenye riu niki githimi kiini kia maundu maya riu kimenyeke tondu riu uranywa dawa wathi thibitari matiguthimite meciria no uria mundu agwaga riu kuguo makuhe dawa dawa ici nacio cioka mwiriri riu cikiubuthura thina uria riu kirwara fiu na agikorwo ndi murwaru muno na rau ndacoka thibitari tondu riu ndi murwaru fiu ri riu magite ithimi ingi more serious na ngikorwo ngioneka thina wakwa haria wari na ngikorwo ndiari thakame okay all of a sudden from nowhere no ndakoretwo ihinoete For a very long time. In fact, almost 6 months or 8 months. Kiyobo kede afi, ginyola unyadagiria painkillers akazira. Ndigo kwedelia dawa rege. With you, with thibitari. No, gaonaga danywa dawa ndigitigaga guturwo. No ndate guturwo mathaa meri matatu. Kwaine nganywa ingire, ngikiroko ni nyuile. Na ngona, ndani gatuika ta lifestyle. But all of a sudden, ndate ukarudzi thakame na nyima. Na ile ndari nayo, it was like I had a blood disorder no na riu koro riu kaundu gaka ni wamenyete tene riu gatigia kinyete hau riu ga kinya riu ni wa ni watuika riu ni thakame riu ni thakame ni nyihire we na gathina riu fulani na ga ikoro watu kanita na mathina mangi maingi muno tugifuata advice ya dagitari no the mo ni tondu uria thina ucio wathiite muno ri ru ni wabatarire bado process nene muno ru ucoka ru njuge ati ni ndathondekwo ni ndahona ri ni wamakire muno ndamakire muno thakame ni uhoro ungikumakia muno na ngumaka tondu riu it was very scary ni wathii thibitari no na ndagitari arakorwo ndathimirwo nginya so ndathiite thibitari mathaa ma hwaini-ini shift igicenjia aria maingirire makora ithimirite kuriricitwo ri makinjita hau raini-ini and like ukatuguthime ringi tondu ithimi ici ri angikorwo ni ciama ri then you are not supposed to be seated here so ngithiĩ ngikira thakame direct to the machine and kiuma uguo ciaumite and so it was an emergency it was a confirmation that nima ithimi iria maguthimite ni ciama na ndi murwaru muno na ona ati ni marauga akorwo ithimi ici ni ciama you are a walking miracle tondu na ndubati gukorwo nimeketi hapo like hata nakuja nauliza Anastasia Charles Anastasia ni nani so kuga ni niĩ makama akandora inawe ithimi icio itiagwo nä gukorwo cia må ndå ikarä tira match na må ndå å batiä gå korwo wä må hospitalized wä thibitarä look so rä u ndå å cio ndiramba kå nyä ta ndaigua kä å ndå atä rä rä ndagä tarä nä å kire nä we ona wä rehete thibitarä nä mwaingä ra na ona nä kå gwo ragwä te na å rokä ra no wä ca wa after first aid watuä ka rä u ningä å thimå ithimi ithimi ici nacio rä u ningä ona cirathitå ra ndagä tarä
na doko maka wero ati sitifati gukorwo ikiko doko maka doko ile dale momaku todo no wenda ibete kunywa da for some time dale momaku todo la daiwa gona nire daiwa adri ndi sawa batile gukorwo nawe na ukorwo. In fact, before Jokali started, I was so much into it in players. So when they did take a yaga in Egohona, na tamuitekia ndo we onakoronda iwa mwili wakwa few timwega ni detika ya gaini ni gohona so na gisoka bifitali da soka todo ni dra fatara gukoro ni dagitali todo danyo adano dra wala no da soka jibuwe mekugate ogitaka ya gaini gohona so geheo ya bagi heo ta hivyo adha isio first aid todo liu ule uratebe ule uralia na this condition that you are in it's not matching gemera anastashisho mwure ethali physically ni uyo mruwarule akondani sasa mimi nasikia ndani ni kumbota uwe mruwaru fio no new expectation isi ya new physically sina kudini mudosi mwure ethali no nide tukayaga ine guhona so gabelia treatment no the official treatment na gethondekwo kuma November durathi wira lu wira thi ya kuhitukira just to make sure technicalities zinafanyika no na digihota kuroga madaika thate so gathiä wä ra-inä ngä hätå ngoima nyå ngakinya ngaikara ndagä ka cigana na ngoima na nginya kwä ndä itathire hakuhä mweri mweri må gima so ndarä må rwaru må no na ngä kä anjä rä ria kå nyua ndawa ngä thondekwo ngä thondekwo na he andå hakinyä re ndagä tarä onake akä ona å rä a change yå ke rä ndä roka na that limit yani uri aragu thondeka we ni ara expect you change narua kana kuringana na uri ana treat andu ri kwi uri aratanya ufati gukorwo ugicenjia yani ni to uri ri gukoragwo no woe dawa ta ri to ri no na dawa ta cia homa tugaga ukinywa thiko igire ithatu ri homa ni koretwe cenja cenjetie akorwo ni murimo fulani ri ngituge ta pressure ngithi thibitari ni pressure ri dagitari oya kuhe dawa cia gukontrol pressure hari uri ifati gukorwo igika ri we urauga ndagĩtarĩ agũthondekaga no ndũrona hena change yeah and it was in fact na handũ ha change kwaimbukaga maũndũ mangĩ mwĩrĩ-inĩ it was in relation to the sickness no ru akĩ expect njagĩre rĩ akora twacoka tũreka test after every 7 or 14 days akora he maũndũ mangĩ ru marabatara agency so nani ta mundu ndaiguaga ndathikä rä ra ndathoma na nä ndeta atabuta nda research information rä ngona nä guo må rimå rä a ndä naguo no å nä guo thiaga na rä u haha tå rorete ti hega no thä inä wakwa å ndå å rä a warä very funny thä inä wa kå rora kå u rä thä inä wakwa thä inä that thä inä me ari so strong like nilijua nitapona tu na kama hata kama sitapona gayeha space ya ngai må ratwara na atä na ngai tondå rä u nona rä u haha ndagä tarä arakå he riboti ä no ndagä tarä onake å rä a ara expect gå thiä oke akå he riboti njega å gakora riboti ä yo tiyo arakå he rä ngai nake hihi rä mwatwaranaga atä nake thä inä wa situation ä yo ngai twatwaranaga na gwä tä kia tondå he maå ndå magå koraga må tå rä re-inä me build kä rä a å ä me build å rä a wanaigua na me build å rä a å ngä hota gwä ka so kuona atä everybody around me was there for me no situation ä ndä acenjagia and I would see people around me very discouraged nä ona andå makagä ria gå kå he hinya no ona hau marakå hera hinya onawe nä å rona maitho-inä mao na nä å rä aigua thä inä wa toni ndä a wanja maches marakwä ra no gå kå hona nä onae nä marona kuna venye tu nä kä o twä raga å horo waku so haha hena ndagä tarä na haha hena andå na haha hena andå angä marathoma nginya we nä å ra google gå tirä kä ndå kä å rä må thikä rä ria kwanza ta thikå ici å rä a andå mara google tha ici å kä rwara hanini å thä wä rwo nä ndagä tarä wä na gathä na gaka må ndå araingä ra google rä u nona maå ndå mau nginya magagä kå makia ti ta tene å rä a waikaraga å geterera o ndagä tarä o ndagä tarä noyo å gå kå he information so å ndå wa kå hona å ngä okire tu na å ndå wa gwä tä kia ngai tondå nete effort ya ndagä tarä ndathomete na ngamenya å guo arä a kana å gå kagä rwo nä gwä kwo no ru å cenjia nä kwarä kå raihu so na situation nä yawacenaga na ngajia gå
gucenjia oduru ni visible kila mtu ni anyo na ni aramenya demo waru na ona sene si akone si onaga ni mama ni murwaru and so ni daho ya gai muno na most of the times guma difitari dagera kaniganyi na daigira gahoya gai hoya rimwe tu ajigwireza yema ajigwe aginyirieza tondu ni dite difitari na ntondu kiuki wa faith with action ndera gai tondu ni dite difitari na kuno guo kumaugite gutiru ndu kuremaga we gutiru ndu tangihota gwika so dathaiga gai ajigwireza ahonye na kugikinya hedi this is a trade that I'm supposed to go through the grace to be sufficient and I had peace in my heart every time ngima ngigira kanithaini ndakoragwo ndi mundu mukungoro ni tondu wa kuria ndaigwa thibitari na uria ndiraigwa mwiri no I decided ngima ndakoragwo na kirigiriro ati kama no kiringike na next time ngakorwo ndi better na ikorwo ngima tha nginya second opinion ngima thibitari mangi but the result would turn out the same and until one Wednesday ngiuma thibitari ndi very discouraged very njuretwo ni hinya fiu na ngiinuka njue my fate would change for us na ngitumwo ithimi ingi dear Lancet thimwo ithimi ingi na uria ndagitari endaga gu confirm can get your mind and handu ha guthii kuu ndathire kanithaini na ndaingira hau murango-ini in fact ndiakinyire uria mundu akuhagiriria haria mathabahu-ini hau kanithaini hau tu ndaingira murango-ini ndaingirire hau tu and ngituria maru hau ndiahotaga kuga in word no ndarireire ngai muno in fact the only word I would utter jigwira thatu ngai jigwira thatu ngai and ndarikia ndaikarire kuu kindu ta ithaa rimwe and I have andu mahokaga kanitha-ini mokaga mahoya muthenya ucio na riria mangorire ni makoretwo makimenya story yakwa riria mangorire gwiciria it got into them like I'm so down that day na ni mandirire muno mokire magituria maru hakuhi nani na ni mandirire muno kuri ngai riu acio andu a kanitha ya airitu tuinaga nao na ni mandirire muno mbere ya ngai in fact although they were really encouraged anew although on the other hand aligagwo so hata wao imewafika hapo and twari kya ngeinuka no ngeinuka this song nitakuamini iliimba hivyo tu nimeimba ilikuwa inaimba in me from the church to home yathiaruki inaga thiini wakwa na githweri oguo ngisema nitakapoomba ni amini no na riu ngai tha icici ni ndiragwitikia hata hivi leo ni ndiragwitikia na siku zote nitakuamini it used to it was singing continuously dinage kinya nyumba and dai kinya nyumba ona that key situation ndirenda ciana cinyone in that state so ndagithie bedroom ngiigirira na the song continued to sing in me such that it was not hard for me to write because I already knew the song don't know any time of the inner oh my god do you got muthikiriria ni urarumirira rugano ruru kaigua ati Anastasia ni akinyete muisho ndagitari na maundu arenda go confirm no thing ni Anastasia kera ngai ngai we no we gwitiki ati wathiri ugikoma kanitha ukira ngai jiguira tha so ni hafatara understand wega atiriri ni ma iciarero ria rigaru maundu mothe ukona manene maciaragirwo ruo-ini maingi ungithie urumirire rugano rwa mundu urumirire haria kindu kiu kiumite kana ni utongoro na wa mundu maundu mamwe maumaga ruo-ini runene muno kana ni ciana ni watuhe uhoro wa kana gaku gake kana ni rwimbo ta ruru tero me bado ni tami ni ngai wa ndaga ugerere ruo rou ni getha uciare kindu kindu gikomereria mundu ungi tatu hutirie rwimbo ruo rwa bado ni tami ni to it's a very powerful song I've listened to it na ni rwimbo ta ngitigithia nitakuwa mini bwana hata sasa
nitakuwa mimi Bwana hivi leo. Nitakuwa mimi Bwana siku zote, nitakuwa mimi, nitakuwa mimi Bwana, nitakuwa mimi. What a powerful song. Ugiomereria atia na rwimbo rũu mũndũ hihi ũragerera ruo ne ruo-inĩ. In fact your song is such an amazing song tondũ rwĩna diverse andũ aingĩ mainaga rwĩmbo mauntũ ruo-inĩ ndiũĩ kana nĩ ũranyita andũ aingĩ mainaga auma ruo-inĩ akagwo ui tiga ũranyitire ui tiga ũrarĩ mwana wakwa ui Ngai tiga wandũĩrĩire kũrĩ thũ ui Ngai tiga wanjomorire nĩ wanjomorire icio nĩcio nyĩmbo iria tũmenyerete. But yours is a unique case that you are singing a song ũkĩra Ngai niĩ no ngũgwĩtĩkia na situation yaku nĩ nditũ biũ. How is it? What would you ũngĩra mũthikĩ mwĩroreri atĩa? It was not easy. Yeah, to do him out dogeragera. To do get it to do aku. Yeah, then we hit the lunar damage, the mouth of Maggie Dogaran to do aku. Modomus of Korago get it into door to get a letter to get into door, Modo Gue had to find your Gyoto again. To do Amudo Guliganiro Quega, you get take your way, Kiri. To do Amudo go on it, take a little monoetere, and Amudo Gumaki, Tunu Doria again. No, they know Amudo Maramo, they took a nigger you to take the year. I want no Jeremodo, Reguata, Tetere Mono, Modoreguata, situation near Ehitoku, Hidaria Gota Ivione Gay, Modoreguata. Akirĩrĩirie mũno nginya rĩu tatagĩkirĩrĩria hĩndĩ ĩngĩ mũndũ ũraigua tarĩ ũndũ ũngĩatigarĩtie gwĩka ona nĩ aheanĩte mwĩhoko wake rĩu ũrĩa kũrĩthiĩ gũthiĩ no ndĩmwĩre etĩkĩre tu gwĩtĩkia Ngai tondũ Bibiria ĩtwĩra thĩinĩ wa Ecclesiastes atĩ tũtingĩhota kũrĩa ona kũnyua na gũkena Ngai atarĩ ho ũguo no tũtangĩhota kũmwĩtĩkia atangĩtũteithia kũmwĩtĩkia koguo twĩtĩkĩre atũteithie gwĩtĩkia tondũ Bibiria ĩtwĩra ndangĩtũgeria na magerio tũtangĩhota koguo rĩrĩa wamenya magerio macio ũragerio namo no ũmahote nĩ tondũ wa Ngai na Bibiria ĩtwĩraga no tũhote maũndũ mothe kũgerera Kristo ũrĩa ũtwĩkagĩra hinya wamenya ũguo ũkagĩa na kawĩtĩkio ka rũciũ ũkagĩa na kaũndũ ga kwĩhoka atĩ Ngai rũciũ no agagũteithia ũkagĩa na ũndũ ũcio wa kũmenya atĩ ndũgũkua nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ona akorwo no ũkue hĩndĩ ĩyo wĩtĩkĩtie rĩ basi wakwaha Ngai arĩ na ũgooci atĩ nĩ ũrĩtĩkĩtie nginya ndagĩka ya mũico koguo mũndũ ndakorwo nĩ hinya ona ndagateanĩrie gwĩtĩkia ndũkage gwĩtĩkia Ngai tondũ mbere uga ndũngĩhota gũkenia Ngai ũtarĩ na wĩtĩkio thĩinĩ wa Romans 8 koguo mũndũ etĩkie Ngai na nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũteithagia ka maũndũ macio mothe twĩkaga nĩ agũgũteithia kũmwĩtĩkia tondũ ti tondũ waku we ndũhonaga nĩ tondũ waku we nĩ tondũ wa ũcio ũngĩ ũtoĩ Ngai aigua akahona ndwĩtĩkagia Ngai agũteithia nĩ tondũ waku we tu in fact akorwo no ũndũ waku we tu rĩ basi hatikĩrĩ na kĩene gĩa gwĩtĩkia no nĩ tondũ wa the others nĩ tondũ wa thĩ ng'ima nĩ tondũ wa andũ arĩa othe Ngai angĩenda ũkinyĩre just believe have faith in God ĩtĩkia mwĩroreri atĩ this is so powerful wanjĩra atĩrĩrĩ he rwĩmbo tũinaga tũkauga atĩ angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo nĩ maciaro rĩ ndiĩ ndũ ingĩkiuga mwathani ũroka atĩa ũrogocwo atĩ thĩinĩ wa situation yothe ĩrĩa ũragerera rũrũmia gwĩtĩkio ĩtĩkia Ngai mwĩre Ngai niĩ nĩwe ndĩrenda atĩ wathire ũgĩkoma kanitha ũkĩra Ngai Ngai tigwĩra tha ũguo nĩguo ingĩenda mwĩroreri wa ũmũthĩ athiĩ na kiugo atĩ Ngai tigwĩra tha even in the darkest hour rũmio wĩtĩkio na nĩho ũraciarĩire rwĩmbo rũu rũnene mũno na nĩ ingĩra andũ mathiĩ YouTube merorere rwĩmbo rũu rwĩtagwo bado nĩtaamini nĩtakuamini Bwana tũtiga kuga bado no ndĩraigua bado tondũ no gwĩtĩkia but ũrauga atĩ nitakuamini Bwana ona situation ĩrĩo rĩ nitakuamini Bwana na nĩ ngwendaga ũtũhutĩrie handũ mũini mũrata wakwa
ati thutha wa kukuhona na ngai agagwikira maundu mothe ri shaitani ndanatigana nawe egugurthingataga guthingata nginyo nyumba what happened tatu hekarugano kau kanini na njira nguhi rugano kau ndige ndukaria na njira ndaihu turu tikega tikega no ndu wona rugano ta kau gataithagia andu makamenya maundu matikoragwo uria mari thini wa spiritual ria tondu ngai ni oka kuhonia agwikira kiundu kinene ngoma amenya tondu ni ararongoretie gukunina So it happens mostly. They are guys who are weaker or doing. Yes. Na hako na that satisfaction. Na uka ted kuiganira. Na uka relax. No, neto do limu goma ni akora weguite orumono. Ah, ne atura. Uti kito ge atura ga goma taka ya ge kuhota nira. Ne atura gomono. Yeah. Na akoro iguete na rekoro utane menya hindi urira njite hindi ura enjoy the blessing hindi ura enjoy the deal of hindi ogwe kwega hindi ogwe kwega so kiaga thukia tangatha wira aga kugia kawara aka kugia kawara ge kakaundu kangi gago kali u by the time na realize haya ugikora runyingi ora rutete wira ni you are the one you are kimelite ngai ni arekire what is now happening so after that de dahonire na de mohonu ona ri de mohonu ndira uta wira wa ngai de mohonu maundu matiagaga and so thiinwe hinda riu ndabatara guteithio muno and so out of batara guteithio ku I used to have house girls and muiretu ri wa musie muiretu wa guteithia wira na haria turukiro na twana tunini and it was not easy for us na ayuke na maundu mangi mauru muno Maria mo tuta tamudo doge mona na maitho uguo na theta ndiguteithia doge mamenya maundu mahana ta ma shaitani kiundu kia ngoma kiundu uguo kiundu uguo and tukiona maundu ma matumakirie na matuhahurire no ngai ari mwena witu tondu ngai ndagutiganagiria kuhotanira tondu na ndungihota gugithingata irathimo wiika ndungihota ni ngai uguteithagia gucia ona nigetha ituri cia irathimo yes no hotage kumiriria andu kamera ngai ana hatura ni ngai ugunyitagira akarehe witnesses makona maundu maria ngai agwikira so tuikorwo tugereire maundu maiganona na muiritu wa wira and I would say maybe you are still being tested after mwega ni murete kianga ile ngai yake ndari ni wahota na hau agikurehera kiundu kingi yeah and it happened we had a house girl who was outdoor I don't want to say from hell I have heard that so many times ere mwega ga house help from hell so ndere da wite kia uyu no kiumbe kia ngai na ni gusemania na ngai sai kuhi na ikure na maundu mataringanite na uria ngai endaga kana uria andu mangiciria na tuikoce ni hinda ito muno ta family Niki kaya ari maundu mariku maya ni maundu mariku maya mundu uyu amugereirie matari mau ngai reke ni tugucokereria mwiroreri tutaririo ni Anastasia maundu maria agereire na kigererio ni muiritu wa nyumba maundu mahanaga ma ngoma